Marĩa tũkũharĩrĩirie Inoro hwaĩ-inĩ. Mathibitarĩ kĩũmbe na makanitha gũthing'ĩrĩria matikwamũkĩra arwaru arĩa mararĩha na SHA. Look at what we have signed, and we must remain as ODM. And we've signed and agreed that we'll work together up to 2027. Kĩama kĩa ODM kuga gĩtiumũkanĩtie kana nĩ gĩkũrũgamia mũhũranĩri wa gĩturwa kĩa president. No cokanĩrie kura ithuĩ nĩ gũthũkia kura iria nyingĩ nĩ njokanĩrĩirie, koguo rĩ nĩ kwagĩra nĩ kũnjagĩra gĩtĩo na kwagĩra nyũmba itũ gĩtĩo mũndũ kũrũgia kanua kuga atĩrĩrĩ atĩ Rigathi wa Gachagua atangatha nĩ akwenda gĩtĩ gĩa president rĩ nĩ agũthũkia kura iria nyingĩ nĩ njokanĩrĩirie nĩ kura irĩkũ ndingĩthũkia. Gachagua kuga ndarehera kĩhĩtahĩtanĩro-inĩ gĩa president amu nĩwe ũrĩ na icoka cia kũinũkia Ruto. Waru ĩno nĩ ĩrahota gwĩtiria heho na ĩgakorwo mũrĩmi ona ndarahũthĩra ndawa ona hanini. Ataaramu a Karũrũ gũthundũra waru mwanya ĩrĩa ĩrĩ na ũhoti wa gwĩtirĩrĩra thĩna wa gũcinwo nĩ mbaa. O rĩngĩ nĩ ngatho nyingĩ mũno nĩ gũthiĩ na mbere na gũikarania na ithuĩ thĩinĩ wa ceceni ya Inoro TV. Matanya makwa atĩ arĩa hothe mũratwĩrora mũrĩ kuma ng'ongo ciothe ciumaga huho mũrĩ thayũ thayũ thayũ. Tagwo Michael Njengo mũthenya nĩ njugaga nĩ thayũ ũcio nĩguo twagĩrĩirwo nĩ kũiga handũ hothe bũrũri ũyũ witũ wa Ruma. Mũmemerekia witũ hwainĩ wa ũmũthĩ na njĩra ya ciĩko nĩ Liz Wangari. Tũkĩanjĩrĩria hwainĩ ũyũ thibitarĩ cia andũ kĩũmbe na iria cia makanitha rungu rwa iburi rĩa Rufa nĩ cirũgamĩtie kũheana motungata ma ũrigiti kũrĩ mũrwaru o wothe ũrĩa ũrĩrĩhaga motungata kũgerera mũtaratara wa SHA. Mũikarĩri gĩtĩ wa ngwatanĩro ĩno ndagĩtarĩ Brian Lishenga augĩte makinyanĩirie itua rĩrĩ thutha wa thirikari kũhũthĩrĩria makaya mao ma kũrĩha mathirĩ ma makĩria ma birioni 70 kũrĩ mathibitarĩ maya na oho kwangarara ihoto cia mathibitarĩ maya o ta ũrĩa tũratarĩrio nĩ Wangari Maria wa Mũigana ũrĩa ũratũhingũrĩra mohoro maitũ ma Inoro hwainĩ na riboti ĩno. Ona thutha wa ngwatanĩro ya mathibitarĩ kĩũmbe na marĩa ma makanitha Rufa kũhe thirikari notithi ya ciumia igĩrĩ ĩrũmbũiye makaya mao, ngwatanĩro ĩno yugĩte thirikari ndĩigana kũigua. And issues that we have raised over the last 1 year, and therefore they have left hospitals in a state of financial paralysis. This is putting Kenyan patients at risk. Ngwatanĩro ĩno ĩkiuga gũtirĩ ũndũ ona ũmwe mũhingie na rĩu ndĩrĩ na wĩki o tiga kwamba kũrũgamia motungata ma ũrigiti kũrĩ arwaru a kũrĩha na mũtaratara wa SHA. So this difficult decision follows the expiry of our 2-week notice issued on 5th of December. This notice expired on midnight on Friday the 19th. Mamwe ma mateta marĩa mathibitarĩ marĩ namo kũrĩ thirikari nĩ kũmĩtetia nĩ ũndũ wa kũregana na mathirĩ ma birioni 10.6 hatarĩ kũrũmĩrĩra watho na makinya marĩa mabatiĩ, na oho kwaga kũrĩha mathirĩ ma tene ma kuma mwaka wa 2017. Hospitali lazima zifadhiliwe ili wagonjwa wapate madawa, vifaa vya watumishi muhimu. Bila hayo, bima ya afya kwa wote UHC itakuwa ni ahadi tupu. Oho thibitarĩ ici cirauga kũrĩ na mũthutũkanio gwakinya nĩ kũrĩha mathirĩ, kuona ithenya-inĩ rĩa macini kũhũthĩka kũrĩha mathirĩ kũringana na ũrĩa woka mbere, kũroneka ta kũrĩ na gĩoko kĩrĩa kĩracagũra kũringana na kĩmenyano. No maratetia thirikari gũthondeka arĩa maramĩrandũra nĩ mĩkora ĩrageria gũkungia wara na SHA ĩraregana na mathirĩ maya hatarĩ kũhe mathibitarĩ maya mweke wa gwĩtetera. Hospitali zilikosa haki ya kufafanua na kurekebisha na kuingia katika hasara kubwa. Rĩu ngwatanĩro ĩno yugĩte nĩguo ĩcokerere kuoya arwaru a kũrĩha na SHA, no mũhaka thirikari yambe ĩrĩhe mathirĩ mothe marĩa marĩ thĩ wa mũigana wa mirioni 10 ta ũrĩa president erĩga gwathana. Oho mahe mweke wa gwĩtetera thibitarĩ iria ciĩrĩga kũrutũrũrwo mũbango-inĩ wa SHA, na nyingĩ gũthondekwo tribunal kana kamĩtĩ ya mwanya ya gũtuithania ndũgamano cia SHA na mathibitarĩ. Nyingĩ no marenda SHA Odinga gũtigĩrĩra nĩ andũ othe maranyita itemi ĩndĩ ti gũkuithia mũrigo atarĩ arĩa marĩ mawĩra-inĩ ma kwandĩkwo. Kenya haiwezi kuendelea kuifadhili afya kwa mgongo wa wafanyikazi wachache waliopo katika mishahara. Hawawezi kusimamia Wakenya wote katika bima hii. Ngwatanĩro ĩno yugĩte thirikari ĩngĩaga kuoya makinya ma naihenya hakuhĩ nuthu ya mũingĩ wa bũrũri ũrĩa wĩhokaga thibitarĩ kĩũmbe na cia makanitha nĩ ũgũtangĩka kuona mathibitarĩ maya marorete kũremwo nĩ kũheana motungata rĩrĩ maingĩ mahũmĩrĩire nĩ kwaga mbeca kũrũmĩrĩra kwĩyoranĩrĩria kwa mathirĩ. Ngĩribotera Inoro TV Ngetu Wangari Maria wa Mũigana. Ngatho nyingĩ mũno Wangari Maria. Na cikĩhanda thaa 3 nĩ tũgũkorwo tũkiunanĩra njũgũma na mũndũ ũgwĩtwo Peterson Wachira, nĩwe mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama kĩa arigitani gũkũ thĩinĩ wa bũrũri nĩkĩo KUSO. Nĩwe tũgũkorwo tũkĩaranĩria nake tũkĩũrania itua rĩrĩ rĩa thibitarĩ ici kĩũmbe na cia makanitha rĩa kuga matigũkorwo makĩoya andũ rĩgũkorwo rĩkĩhinyĩrĩria mũkenya wa kawaida atĩa. Koguo nĩ tũgũkorwo tũkĩaranĩria nake ciĩgiĩ icio ciĩhanda thaa 3. No tukiuma ciĩgiĩ ũrigitani, reke rĩu tũingĩre ciĩgiĩ ũteti kũrĩa mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga nĩ ateanĩirie mũhuhu ũrĩa ũkoretwo ũgĩtamba atĩ kĩama kĩu gĩtigakorwo na mũhũranĩri wa gĩturwa gĩa president, akiuga kwa ihinda rĩrĩ arateithĩrĩria thirikari ya ũrũmwe gũkinyanĩria marĩa maiguanĩire amu ti ihinda rĩa ũteti. Oho Odinga onekete kũrarakwo nĩ arĩa makoretwo makĩregana na tabarĩra itiganĩte cia thirikari mũno makĩria ta tabarĩra ya kwaramia kĩharo kĩa ndege kĩa JKIA kũhĩtũkĩra kambuni ya Adani kũrĩa augĩte ihinda rĩrĩ we ndarenda kũganwo kana gũkorwo agĩkenererwo ĩndĩ areka marĩa magũkorwo makĩguna mũingĩ maũndũ-inĩ ma rũciũ. Njenga wa Wambũi wĩna riboti makĩria. Mũcemanio-inĩ ũrĩa ũrehete hamwe amemba kĩama kĩa ODM matongoretio nĩ Raila Odinga ũrĩa wonekete gũcokeria amemba amwe kĩama gĩkĩ arĩa makoretwo makĩhunjia mũhuhu atĩ kĩama kĩu gĩtikanakorwo kĩhĩtahĩtanĩro-inĩ gĩa gĩturwa kĩa president gĩthurano-inĩ gĩũkĩte. And we've signed and agreed that we'll work together up to 2027. We have not passed any resolutions as a party to say how we are going to go into the elections of 2027. So wherever you are, don't commit the party to some things which have not been discussed. Let those things be discussed first. We are ODM. Who's told you that ODM will not have a candidate in 2027? Who has told you? Odinga augite maria akoretwo agitua kĩũteti mamwe mamo nĩ hĩndĩ mũingĩ ũrona matunda akĩrwo makeni ndegũtiga gwĩka ũrĩa kwagĩrĩire nĩguo aganwo kana agĩe na ngumo. I have been there. I've been cheered and I have been booed. I was once set up against the people when I set about clearing the ground for the Thika superhighway and the bypasses around Nairobi. Today, everyone claims credit for Thika superhighway and the bypasses. Nĩ okerire arĩa makoretwo makĩruta thirikari mahĩtia o hĩndĩ yanĩrĩra mũbango wayo ũkinyanĩria-inĩ wa tabarĩra itiganĩte, akiuga macio nĩ makinya ma gũcokia bũrũri na thutha amu ta rĩu kĩharo kĩa JKIA nĩ gwakwo kĩngĩrakwo nĩ kambuni ya Adani. Now, a similar arrangement is happening in Kigali. So the Qataris are building Kigali International Airport in the same terms like Adani wanted to do here. So Kigali is going to be the hub in this region, not Nairobi. Because of noise being made by other parties which were also interested in doing what Adani was supposed to do and paying people down under the table to make noise every day in the newspapers. Shame on them. Raila arĩtie rĩrĩ kĩama gĩkĩ kĩrakũngũĩra mĩaka 20 kuma rĩrĩa kĩombirwo arĩ kĩmwe gĩa ciama iria cikoretwo thirikari-inĩ hakuhĩ ciothe. Kũringana na Odinga, ta mũthuri ũikarĩire njong'wa nĩonete kũraya na ndarĩ na nganja atĩ thirikari ya Kenya Kwanza ĩna mĩbango mĩega kũrĩ Akenya na yothe nĩ ya kũmaguna. Ngĩribotera Inoro TV kuma mũciĩ mũnene wa Nairobi, njĩtagwo Njenga wa Wambui. Nake mutongoria wa kiama kia DCP Rigathi Gachagua augite ati tigiti wa mung'ethaniro wa kũhũranĩra gĩturwa gĩa president ũkaheanwo ta kĩheo kũrĩ mũndũ o wothe atonanĩtie ũhoti wa kũng'ethanĩra na President William Ruto kana gũcokanĩrĩria kura arĩ tabarĩra-inĩ ya kĩrĩrĩmbĩ mũthenya wa hwaĩ. Rigathi anyitĩrĩire atĩ nĩwe wĩna wendi na ũhoti ũrĩa mũnene makĩria wa kũng'ethanĩra na Ruto, na kĩrĩa areka nĩ kũnyitithania ndũrĩrĩ cia Gema, Ikamba na Ukabi nĩkuo kĩondo gĩake akĩambe na mũthingi wa kura milioni makĩria ma 10. Wawerũ wa Nyambura nĩwe wĩna ũhoro ũcio makĩria. Nimekuja kuomba baraka kutoka nyumbani. Kũrĩ arĩa makoretwo makĩringa itherũ matanya make ma gũkahũranĩra gĩturwa gĩa president mwaka-inĩ wa 2027, mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathi Gachagua anyitĩrĩire atĩ TD arageria gũthima ũriku wayo nĩ gwĩthukia ethukĩtie, agataũkĩrwo atĩ nowe ũrĩ na wendi na ũhoti ũrĩa mũnene wa kũng'ethanĩra na President William Ruto. Rigathi aratĩtĩrithia atĩ ona angĩkorwo nĩ maiguithanĩirie ta mwena wa mũng'ethanĩro atĩ makaruta mũndũ ũmwe ahũranĩre gĩturwa gĩa president, gũtirĩ tigiti ũkaheanwo hatarĩ gũthũrima ũhoti wa mũndũ wa gũcokanĩrĩria kura, ũcamba wa kũng'ethanĩra na President Ruto na hinya wa gũthiũrũrũka bũrũri handũ warũma kũmatha kura. No kũrĩ andũ aigua makiuga ĩ Rigathi wa Gachagua arũgama rĩ nĩ agũthũkia kura, agũthũkia kura irĩkũ? Nũ ũcokanĩrĩrie kura icio nĩ agũthũkia kura iria nyingĩ nĩ njokanĩrĩirie. Koguo rĩ nĩ kwagĩra nĩ kũnjagĩra gĩtĩo na kwagĩra nyũmba itũ gĩtĩo mũndũ kũrũgia kanua kuga atĩrĩrĩ atĩ Rigathi wa Gachagua atangatha nĩ akwenda gĩtĩ gĩa president rĩ nĩ agũthũkia kura, kura iria nyingĩ nĩ njokanĩrĩirie, nĩ kura irĩkũ ndingĩthũkia? Mũcoro wa Rigathi anyitĩrĩire atĩ nĩ gũcokanĩrĩria kura cia Gema, Ikamba na Maathai, ũndũ ũrĩa ũngĩkinyanĩra ũngĩmũteithĩrĩria kwamba kĩondo gĩake na makĩria ma kura milioni 10. Kuha rũrĩrĩ ruokabi, Rigathi arenda ithurano-inĩ nini cia wondi iria ciĩrĩgĩrĩirwo Narok na Kajiado, Agĩkũyũ mehande na atongoria a rũrĩrĩ rwa Maathai arĩa mena tigiti wa DCP, rũrũ rũkorwo rũrĩ rũri rwa kĩambĩrĩria kĩa thiritũ njerũ ya ũteti. No ndĩrauga atĩrĩrĩ wa Nyambura, ndirauga no nginya akorwo nĩ niĩ. Niĩ ndirauga ũguo, niĩ ndirĩ mwendi na nĩ ũronire ũguo mbere North, niĩ ndirĩ mwendi, niĩ ndĩ mũndũ wĩrutĩire nĩ ũndũ wa nyũmba ĩno itũ mũno makĩria na bũrũri ũyũ wa Kenya. Kalonzo angĩkanjiguithia atĩ ndingĩmũsapota nĩ akũingata Ruto rĩ na arehe ũtongoria mwega wa gĩtĩo rĩ na arore nyũmba ĩno itũ wega na ndagatũgarũrũke rĩ, niĩ ndirĩ na thĩna angĩnjiguithia. No mũtĩ ũrĩa atemanĩtie na ũrarakĩte atongoria a kĩrĩma makĩria arĩa manyitaga mbaru thirikari nĩ kũria aikari a gĩtarũ gĩa gatagatĩ magathura atongoria arĩa makarirũkia tigiti wa kĩama kĩa DCP. Rigathi anyitĩrĩire atĩ mwerekero ũyũ nĩ wa bata tondũ nĩguo ũkahotithia gĩtarũ gĩa gatagatĩ kũhũra thũgũrĩ ya ũteti ĩna kĩene thirikari-inĩ ĩrĩa ĩgoka, ona gũtuĩka andũ amwe mataũrĩte mĩario ĩno ta wendi wa Rigathi wa kwĩmathĩra kĩũgata kĩa Raila Odinga ũteti-inĩ na namba cia gũtũma etagwo metha-inĩ ya ũgai wa keki ya bũrũri nĩ thirikari ĩrĩa ĩrathana. Angĩkorwo kwĩ mũndũ tũngĩsapota tũkamũsapota tũkĩaranĩria na kĩama gitũ kĩna hinya nĩgetha kĩrĩa tũkũgaya thirikari-inĩ ĩyo na maũndũ marĩa tũkũiguithanĩria nĩ kĩama kĩu na mbunge arĩa meho marĩhakikishaga maũndũ macio nĩ meka atĩa, nĩ mahinga. Hau nĩho twacangĩrwo nĩ Ruto na agĩtũcenga mũno 9 kwa 10, 9 kwa noti. Rĩu Rigathi aroria gĩtarũ gĩa gatagatĩ gĩtĩkĩre kũmũnyita mbaru na kĩarie na ũrũmwe hatarĩ kwahũkana. Arĩ mũnini wa president, Rigathi atongoririe gĩtarũ gĩa gatagatĩ kũhũndũra wendi wa President Ruto ithurano-inĩ cia ambunge a Afrika ya irathĩro na andũ a kĩrĩma magĩthurwo, na ũrũmwe ũyũ wa atongoria na atongorio nĩguo anyitĩrĩire atĩ no ũteithĩrĩrie kũgitĩra matanya ma gĩtarũ gĩkĩ thirikari-inĩ ĩno na thirikari-inĩ iria ciũkĩte. Ngĩribotera Inoro TV kuma itũũra-inĩ rĩa Wamunyoro, Karatina Mathĩra, kaũntĩ-inĩ ya Nyĩrĩ, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura. Tũgĩthiĩ na mbere, President William Ruto augĩte ti kĩhoto kwaga gwĩkĩra mabũrũri ma Afrika kanjũ-inĩ ya ũgitĩri ya ũrũmwe wa mabũrũri UN. Akĩaria kĩgomano-inĩ kĩa 7 gĩa kamĩtĩ ya atongoria a mabũrũri kĩrĩa kĩratabanĩtio nĩ bũrũri wa Sierra Leone igũrũ rĩa mogarũrũku kanjũ-inĩ ĩyo keheri-inĩ ka mũcemanio wa 80 na ma mabũrũri marĩa mombĩte ngwatanĩro ya UN, President augĩte no nginyagia ũndũ ũyũ ũrongorerwo kana ũkorwo ũkĩrorwo na makĩria. Nĩ orĩtie mabũrũri ma Afrika manyitanĩre magĩtetera kĩhoto kĩao. Whether the United Nations remains fit for purpose. And I think there is a very big debate about it. We must insist that Africa's continued exclusion is unacceptable and indefensible. At 80, the UN's credibility will be judged by whether it finally recognizes and delivers justice and representation for the 1.4 billion people of the African continent. And third, we must stand united in defending the common African position. To deviate from or dilute it would betray the trust of the very people that elected us. Unity is our greatest strength. Maabithaa a borithi macũngĩrĩirie kũrathũkia rĩera-inĩ na gũikia ndogo ya kũruta maithori thutha wa arũmĩrĩri arĩa matongoragio kana na atongoria matiganĩte gũkorwo magĩũkanĩra mũcemanio-inĩ ũgĩthiaga na mbere Keno gũcirĩra ũhũthĩri wa kĩharo gĩa Kĩmorori. Na ta ũrĩa Joseph Wachira aratarĩria, mũmbunge wa Maragwa Mĩri wa Maua akoretwo agĩthing'ĩrĩria waki wa wabici cia thirikari kĩharo-inĩ kũrĩa aranyitwo mbaru nĩ arũmĩrĩri ake, no atongoria angĩ na mũingĩ hamwe na athuri kana ũratha ahũthĩri a kĩharo kĩu mararegana na mũrũgamo ũyũ wake na ngũĩ ciakorwo igĩkĩambatĩra mũno mũno mũcemanio-inĩ wakorwo naguo ũgĩtharara. Niko hapa, wale wengine wote warudi kwa tent. Officers nisaidieni kwa hiyo. Nditimũrano mũcemanio-inĩ ũyũ yambirie rĩrĩa anake arĩa mahũthagĩra kĩharo kĩu gĩa Kĩmorori mambirie kumũrũrũka mũcemanio-inĩ ũcio ũrĩa ũretĩtio nĩ DCC wa Murang'a South kĩrĩa nĩkĩo gĩcigo mbunge kĩa Maragwa nĩwe Gĩtonga Mũrũngi, magĩtetia atĩ kwĩna andũ matarĩ akeno mekũrehetwo mũcemanio-inĩ ũcio. Thutha ũcio anake aya macoka mũcemanio-inĩ no rita rĩrĩ maumagarĩtie atongoria atatũ arĩa maramanyita mbaru, nĩo minista wa mathako Murang'a Manoa Gacuca, MCA wa gũkũ Kĩmorori Wempa wa Rispa Mwangi na mũteti na wakiri wa Mbũinyũtũ. Mamarehe na gĩceceng'a nginya jukwaa-inĩ ĩrĩa yuma na DCC na mũmbunge wa Maragwa Mĩrĩ wa Maua gatagatĩ ka atongoria angĩ na ahunjia. Na nĩ ũndũ ũrĩa wonekire naguo kũrakaria arũmĩrĩri a wa Maua arĩa nao mathire hema-inĩ ĩyo makĩgeria kweheria anake acio, na hau njĩkaikanio ya njia. Borithi marathũkia rĩera-inĩ na gũikia ndogo ya kũruta maithori mũcemanio ũgĩthira ona atongoria matarĩtie. 3 weeks ago youth ya Keno nĩ manyandĩkĩire marũa makĩnjĩra nĩ marenda thiĩ igoti-inĩ on their behalf nĩ ũndũ wa kũrũĩrĩra kĩwanja gĩkĩ gĩa Kĩmorori. Na ndĩ ta Wambũi wa Nyũtũ nĩ ndekire ũguo, nĩ ndathire igoti-inĩ na ndĩna gĩkeno mũno ũmũthĩ tondũ igoti nĩ rĩaheana orders cia kũrũgamia mwako o wothe ũrĩa ũngĩkorwo ũtanyĩtwo gwĩkwo kĩharo-inĩ gĩkĩ gitũ gĩa Kĩmorori. Na tondũ ndiĩ ndĩ mũndũ wa gũskiza ground, nĩ skizĩte ayuthi aya na marauga matirenda kĩharo gĩkwo atĩa. Mũrenda kĩharo gĩkĩ gĩakwo maobici? Mũrenda kĩharo gĩikare gĩ kĩharo? Bas, mheshimiwa wa kĩiguĩra, niĩ ti niĩ ndĩrauga, nĩ anake aya. Koguo ndakorwo na gĩtĩo mũno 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 mũno. Ũke gwitũ kaunti ya Murang'a, tũkũhe obici, tũkũhe space. Tũkũhe space harĩa ũgwaka ofici cio ũrenda. Tuge ona ta Nyĩrĩ, ta Thĩka na kũrĩa kũngĩ nĩ kũrĩ kũndũ gũkoragwo gwĩ kwa recreation. Gũkũ Keno gũtirĩ handũ ha recreation, na taũni ya Keno nĩ ĩrakũra na rate ĩmwe nene mũno. Koguo no twende kũũria MP handũ ha gũka kuoya kĩharo gĩkĩ, ona agĩrĩirwo gũkorwo agĩtetera ũrĩa tũngĩhota kuona kĩwanja kĩngĩ. Hau kabere andũ ethĩ nĩ megũkoretwo maheana mawoni mao, amwe makĩnyita mbaru na arĩa angĩ makĩregana na rĩendekithia rĩa gwakwo kwa wabici cia thirikari kĩharo-inĩ kĩu gĩa Kĩmorori. Hatujasema football ni mbaya, but us as digital marketers na online writers, we have our own rights to get an ICT hub in Kimorori ground. Kwa nini tusiangalie hizi shamba ziko huku katikati? How we can utilize that land? Hapa kuna kichaka iko hapa. Ukienda pale kwa ile katuni ya DCC, hapo nyuma kuna uwanja kubwa sana, inaweza jengwa ghorofa na ichukue hiyo maofisi zote. Hema cia mũcemanio wa ndithi gũkũ Keno ciambũrĩtwo ona ũtathirĩte kumana na nditimũrano ĩno. Ngiribotera Inooro TV kuma kĩharo-inĩ gĩa Kĩmorori Keno mũhuro wa kaũntĩ ya Murang'a, njĩtagwo Joseph Wachira. Nĩ ngatho nyingĩ mũno Joseph Wachira, na riboti ya Joseph Wachira nĩyo ĩratũkinyĩria ikereka ritũ rĩa mbere rĩa gũikĩria cokereria kahinda gatarĩ kũnene. Big this week with Citizen Duka. Get 3 liters of fresh fry cooking oil at just 916 shillings, down from 1,007. Enjoy 500 grams of Prestige margarine for just 205 shillings, down from 274. And don't miss the 1 kilo yellow beans at 265 shillings, down from 298. Shop conveniently on citizenduka.com or on the View Sasa app and have everything delivered directly to you. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. Saa zingine mambo kupata bila plan. Gas ndio imeisha, landlord akuache upumue, mtoto ni mgonjwa na bado ni mid-month. Usijibox kwa noma. Piga *531# and sort your emergencies with my Mobi Civil Servant Loan, iwe usiku au mchana. Kama wewe ni civil servant, sasa uko sorted. Dial *531# and get up to 20,000 shillings and pay from your next payslip. No paperwork, no guarantors, no drama. Ni wewe tu na simu yako. Register now and see your limit in seconds. Built for Kenyan civil servants. My Mobi. Iko sorted. Wait. Lea Premium Flour, nurturing the world. Available in a store near you. Uri mwega njĩtagwo Paul Waiganjo. Ĩ hihi nĩwe kuma taũni-inĩ ya Thika gũthiĩ Matuu nĩ ndagĩka 30 na kũingĩra mũgũnda-inĩ ũyũ tũrakwenderia nĩ mita 900 na twĩna special offer ĩno ya thogora wa 250,000 na no ĩgũtue gĩtonga rĩu ona thikũ cigũka. Deposit nĩ 50,000, balance ũrĩhe na mĩeri 6. Oho twĩna broti mwena wa Juja Farm iria tũrakwenderia 550,000. Kũrĩa Malaka Gunda Road twĩna broti cia mũigana wa 50 by 100 iria tũrakwenderia 480,000. Kamakis nĩ 1,000,000 ona kuo Nyahururu gwa Kũng'ũ nĩ 200,000. Kwa ũhoro makĩria tũhũrĩre thimũ namba 0721 077 077 na ũtũcerere Jewel Complex Roysambu second floor kũrigania na TRM. Rudishiwa 100% transaction fee ukitransact na any paybill across the country. Ukitransfer chapa from your bank to Airtel Money. Ukiwithdraw chapa from an Airtel Money agent. Buy Smarter Bundle today. Dial star 544 hash or use my Airtel app. Na bado tuna grow. Asanteni wa Kenya. Golden Dream Land and Properties Limited tukureheire kamata ofa ya ushindi 50 by 100 bei ekahuru shwa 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 830,000 cash nawe urenda kuriha kahora kahora deposit ne 200,000. Nakwa Joy Gardens Masinga 50 by 100, Precious Gardens Malindi 100 by 100 quarters, Beine 199,000 cash. Marehine title deed inclusive. Tusherere Royal Town BD House third floor. Zibone 0718 00 44 55. Golden Dream Land and Properties Limited. Title deed is our DNA. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Mbembe yothe ya silage wahumbũria ihuti rĩaku ũguo ũhihinye mbembe kĩara kĩage kũingĩra thĩinĩ, ĩyo nĩyo stage ĩrĩa njega ya silage. To the more watema mbembe ĩyo ĩ njigũ mũno, wamĩkunĩka ĩkoragwo ĩna maĩ maingĩ. Rĩrĩa silage yohetwo ũguo ona mĩaka 3 no ĩnine ĩtagũthũka, ona ũngĩurĩrwo nĩ mbura kana riũa ndĩngĩthũka, ĩ hau ĩrĩ njohe wega. Nĩguo. O rĩngĩ nĩ ngatho nyingĩ mũno nĩ gũthiĩ na mbere na gũikarania na ithuĩ. Reke tũingĩre ciĩgiĩ ũrĩmi kũrĩa ataramu kuma rũhonge rwa ũthuthuria wa ũrĩmi wa mĩmera na mahiũ KALRO makĩhũthĩra ũgĩ wa science nĩ mahotete gũthundũra mũthemba mwerũ wa waru ũrĩa ũtarahotwo kana ũrathiĩ na mbere na kũhota gwĩtiria mũrimũ wa kũhĩa nĩ mbaa. Waru ici iria ihũthagĩria kana ũthuthuria wacio werekeirio gĩkĩro gĩa gũkorwo ikigerio guothe bũrũri-inĩ, ciahĩtũkio igũkorwo irĩ ũhotani mũnene mũno harĩ kũhũthia thogora wa ũrĩmi na kũgĩa na magetha maingĩ. Wangũi wa Mwangi nĩ akoretwo akĩaranĩria na ataramu aya ũthundũri ũyũ na agatũharĩria riboti ĩno. Kũringana na rũhonge rwa ũthuthuria wa ũrĩmi na mahiũ KALRO na kanjũ ya waru bũrũri-inĩ, ũrĩmi wa waru ũtabanagio nĩ arĩmi matanyihĩire milioni 1.17 na nĩ imathĩro rĩa gĩcunjĩ kĩa 40 harĩ igana kĩa Akenya matũũra-inĩ, kũrĩa nĩcio irio cia kerĩ ciĩkĩrĩirwo mũno thutha wa mbembe. No kĩndũ kĩmwe kĩritũhĩtie ũrĩmi ũyũ nĩ thĩna wa kũhĩa nĩ mbaa ũrĩa ũcangagĩra arĩmi kũhũthĩra mbeca nyingĩ. Nĩ thĩna ataramu rũhonge-inĩ rwa KALRO marauga moneire kĩhonia makĩhũthĩra ũgĩ wa science kũrĩa mahotete gũthundũra mũhĩrĩga wa waru ũrahota gwĩtiria kũhĩa nĩ mbaa. Waru ĩno nĩ ĩrahota gwĩtiria heho na ĩgakorwo mũrĩmi ona ndarahũthĩra ndawa ona hanini, ona rĩrĩa kwĩna heho nyingĩ kana iragũmĩrwo nĩ ũhoro wa ũcenjia wa rĩera, waru ĩno nĩ ũkũgĩa na magetha. Kũngĩkinya mũrĩmi nĩ egũkũria waru ciake na ikinye kũgethwo ategũcihũra ndawa, nĩ ikinya ataramu aya maugĩte rĩngĩongerera kĩng'otore kĩrĩa mũrĩmi aikagia mũhuko. Hatirĩ na ũtiganu ona ũrĩkũ, maũndũ mothe ma waru ici nĩ mega, indo iria ciothe kana starch level, protein, indo iria ciothe nginya calcium ciothe nĩ ũndũ ũmwe, no ĩno cangi ya kawaida nĩguo ĩkinye hau no nginya ĩhũrwo ndawa nyingĩ. Ĩno gũtirĩ ndawa ũkũhũra, gũtirĩ mbeca ũkũhũthĩra. Warĩma ĩno ya ĩkĩtwo na ũtuĩria wa kĩrĩu ũgũthondeka 30% more, atĩ he ciringi 100 nĩ ũgũkorwo ũgĩsave ciringi 30. No ĩno ĩngĩ ya kawaida ciringi icio 30 nĩ kũrĩra ikũrĩra. Ũthuthuria ũyũ ũkinyanĩirio ũnyitanĩri-inĩ na rũhonge rwa International Potato Center na wĩkĩtwo mĩhĩrĩga-inĩ ngũrani ya waru iria ikũragio gũkũ bũrũri-inĩ, na ũhotani mũnene wonekete waru-inĩ cia cangi. Fortunately waru ĩno noyo arĩmi aitũ mendete, ona arĩa magũraga waru maugaga tũrenda cangi, ĩyo nĩyo ĩ namba ĩmwe na nĩyo ĩtongoretie, nĩyo ĩra perform wega gũkĩra iria ingĩ, na koguo waru ĩno ĩngĩkinyĩra mũrĩmi nĩ tũramenya Mũrĩmi witũ nĩ egũkena. Waru ĩno wakũria rita rĩa mbere no ũmĩkũrie ona maita makĩria ya maita 10 ũtagarũrĩire mbegũ, nĩ atĩ ũkũgetha ũkamĩcokia rĩngĩ o gĩkũheaga magetha mega. Saa hizi wanapata tani kama 7, 10 ama 12. But na uthunduri ucio ni uthunduri munene muno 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 na tukorwo tukireherwo uhoro ucio na kingi ni Wangui wa Mwangi. No tugithie na mbere, ene a ama a kambuni ya Direct Line Assurance riu ni mayukitie mihango yothe ya kambuni iyo thutha wa uthuthuria kuonania amwe aria marari fomu-ini ya CR12 marari arugamiriri na ene shares a Google. Ndumiriri-ini yake mwanjiriria wa kambuni ya Royal Credit Limited Ndagĩtarĩ SK Macharia nĩ orĩtie rũhonge rwa kũhũrana na ungumania EACC rwĩke mĩtũkĩ na gũtabania kana ũthuthuria na oho rũgathĩke mĩtaratara ya gũcokia mbeca na indo ciothe cia kambuni ĩyo iria cigwatĩirwo nĩ na njĩra ĩtarĩ ya ũtheri. Akĩaria hĩndĩ ya kũiyũkia arũgamĩrĩri a kambuni ĩyo wabici-inĩ cia Anniversary Towers, Dr. SK Macharia na ũrĩa nĩwe mwene shares iria nyingĩ cia kambuni ya Direct Line Assurance nĩ amũrĩte arũgamĩrĩri erũ arĩa magũtongoria mĩhang'o yothe ya Direct Line Assurance. Tũgĩthiĩ na mbere gũkinyĩria rĩu nduthi 7 nĩcio ciĩtwo mĩena ya Gaitegi, Kĩrwara nginya Gatũnyũ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gatanga kaunti-inĩ ya Murang'a, na gĩko kĩa ica ikuhĩ nĩ kũragwo kwa mwanake ũmwe kiumia gĩthiru kũrĩa athecirwo kahiũ ka nda mbere ya atunyĩtwo nduthi mwena wa Gaitegi. Na ta ũrĩa Joseph Wachira aratarĩria, aikari a mĩena ĩyo nĩ makorwo magĩkaĩra thirikari ĩkorwo ĩkĩoya ikinya rĩrĩa rĩagĩrĩire. James Ndung'u ũrĩa ũrarĩ mũtwarithia wa nduthi mwena wa Gaitegi arerĩkana gũthecwo na kahiũ nda kiumia gĩthiru kũrĩa akuire agĩkinya thome wa nyũmba yao na nduthi yake nayo ĩgĩtharwo nayo. Andũ ararĩ bundi niĩ nĩrathondekagĩra nduthi yakwa na agathondeka wega. Rĩu mũndũ ũcio rĩrĩa ũragĩtwo rĩ, rĩu koguo next year nĩ niĩ mũndũ wa nduthi ngũkĩrwo ona kaba mangĩakuire macini theri no tũgũre ĩngĩ, no rĩu muoyo wa mũndũ ndũngĩhota kũgũra muoyo ũngĩ. Twĩna ruo mũno. Thutha ũcio ĩracokire kuoneka mwena wa Makwa Gatũndũ kũrĩa atwarithia nduthi Gatanga marauga mekinyirie nginya kuo makienda kuonio ekwĩrwo ngero ĩyo. No thutha wa gũkinya kũu andũ acio nĩmatuĩka hakuitho, tũtinatuĩka a kũmona, no nĩ acoka oka thikari ciambia kũhũra mĩcinga igũrũ gacagaca-inĩ kau rĩ, twarũrũgana twaiga tũcoke na mwena ũyũ witũ wa Gatanga rĩ, kwĩna andũ twatiga thutha Karanja wa nini Ibura mwana ũgwĩtwo Kweri brother ya Jimmy ũcio ũroragirwo na baba waho nĩ atuĩka andũ a kũnyitwo no tũramenya kĩrĩa manyitĩrwo. Na rĩu mũingĩ atwarithia aya nduthi na nginya atongoria maroria kũgacĩrithio kwa ũgitĩri mwena ũyũ, nao atwarithia nduthi makĩhĩta kũng'ethera arĩa othe magwĩkũĩrwo gũkorwo na njama cia ũici na makĩria wa nduthi. Mwaka ũyũ ũrakora nduthi nĩ ciyĩtwo ta 7 within Gatanga iria iramenyeka, na ũgakora rĩu andũ acio matigũtiga na nĩ marekururia mũno, na nĩ ĩno nĩyo headquarters, kwĩna DCI, kwĩna kila kĩndũ, mena ibogo no marauga itirĩ maguta. No twende ona MP wa gũkũ na andũ arĩa angĩ othe marĩ ũnene-inĩ marore maũndũ mau. No rĩu ndũngĩũraga mwana ũcoke ũnyite famĩlĩ yao, na nĩ ũmanyitire othe, ũrekĩra stress thĩinĩ wa famĩlĩ ĩyo na thĩinĩ wa itũra rĩrĩ na arĩa othe mathiũrũrũkĩirie, koguo no tũragĩta o mũndũ wothe. Ngĩribotera Inooro TV kuma Gatanga mũhuro wa kaunti ya Murang'a, njĩtagwo Joseph Wachira. Na tũgatanya atĩ makinya marĩa magĩrĩire nĩ mokorwo magĩtacũkio, na hau no tũgũikĩria tũcoke kahinda gatarĩ kũnene. New Downy refill pouches, lasting longer than expensive perfumes. Cut, store, and no need to add water. Serve with a Downy refill. Ha marĩtwa makwa nĩ Hana Wangũ kana nyina wa Faith kuma Mũtonya. Ndatũire ndĩrirĩirie kũgũra mburoti no nĩ ũndũ wa ũrĩa na hau thutha ndatete mbeca ngĩgeria kũigithia ngaigua guoya. Nĩ ndoire ikinya ngĩũka gũkũ gwa Top Care na makĩndarĩria mĩtaratara mĩega ya kũgũra mĩgũnda na rĩrĩa ndonire nĩ ehokeku rĩ ngĩmageria na kũgũra puroti ĩmwe ndore kana nĩ mekũhe title deed. Nĩ maheire title deed o ta ũrĩa twarĩkanĩire na rĩu nĩ ngũrĩte mburoti 10 na title deed ciakwa ciothe nĩcio ici. Twina mugunda Juja uria turakwenderia 595,000 na kuo Joska Kagudo Road tukakwenderia 395,000. Tuhurire thimu 0708 000 999. Top Care ni muciĩ waku mwihokeku wa uigithia. Nĩ wendete kũrũmbũiya maũndũ ma njiarwa iria igoka thutha-inĩ. Ta imagine ũthondekeirwo mũtambo wa gũtuga njorua citũ iria igitagĩra mĩtitũ itũ kumana na gũthũkangio nĩ ũndũ wa rũciũ rwega. Na nĩkĩo tũthondekete ACT ĩrĩa nĩyo African Champion of Trees Awards iria nĩ ngũga cia Kenya Forest Service na Blue Focus Africa Initiative. Ciĩna kategori 8, ahotani 34 na mũhotani ũmwe ũrĩa ũgitĩire mĩtitũ itũ na njĩra nene gũkũ Kenya. Nĩ gũkehotanĩrwo ciringi milioni 5 iria nĩ cia gũteithĩrĩria harĩ mũbango wa kũhanda mĩtĩ kũrĩa ũkwenda, documentary ya mũhotani na iheo iria itarathũkia rĩera. Wĩyandĩkithia no ũrathiĩ na mbere nginyagia tarĩki 30 mweri wa 9 mwaka ũyũ. Cerera www.actawards.org. Ruiru Mabati Factory, kambuni ngũthi ĩrĩa ĩhotanĩire harĩ ũthondeki wa mabati gũkũ bũrũri-inĩ. Rĩu nĩ mokĩte na wathi mwerũ marĩ na mabati ma kĩrĩu mathondeketwo na ikĩro cia igũrũ, ĩndĩ nĩ matigagĩrĩra mũciĩ waku nĩ wagĩa na riri wa mwanya. Endia mega tu a Ruiru Mabati nĩ makũheaga specialized service, ũgathondekerwo mabati kũringana na mũigana, design kana rangi ũrĩa ũgũkenagia, ũkagĩa na nyũmba kĩrorerwa na thogora mũbacĩrĩre. Waigĩrĩra order yaku tũgagũkuĩra mũrigo nginyagia site yaku in 72 hours. Cera wabici citũ Ruiru Town, ningĩ no ũhũre thimũ 0111 050 700. Murega njĩtagwo Wanjirũ na ndĩ mwendia wa indo cia thoko na cia marĩmarĩ. Ndamenyeire Fahari Homes gũkũ kwa Inoro makĩgathĩrĩria broti ciao cia Kĩthioko na ngĩethana nao na makĩndwara site visit. Ndakenirio mũno nĩ Kĩthioko tondũ budget yarĩ ya mũhuko wakwa na ĩ hakuhĩ na barabara. Nĩndagũrire broti ona ndĩrenda nĩmage njũgũ na mboco nyendagie na wholesale. Ĩni njĩtagwo Benson Monana, Director Fahari Homes, na ndĩ haha gũkũririkania tũrĩ na broti gũkũ mwena wa Kĩthioko na thogora wa ciringi 160,000. Broti ici tũkũigĩire wega ciĩna ready title na ũngĩenda gũciona tũhũre thimũ namba 0704 000 111 kana tũcerere Kamakis Neighbors Building, third floor, office number T7. Fahari Homes twĩ sawa. Fahari Homes me sawa. Rĩrĩa twahandaga mbembe nyingĩ, the more weka population ya mbembe ithatũ nĩ waima ibebe rĩrĩ irio tondũ nĩ cinyitanire nĩ iragucania kũrĩa. Arenda ongererwo mbeca ingĩ nĩ mũnene tondũ we na ũira ũcio na JC Ng'we no akorwo we rĩu ti mũndũ mwega ona hanini. Wathire kwĩhikithia tene na no ndagũkanĩtie ũgĩthiĩ kwĩhikithia tene kĩa ũcio mũthuri waku atangĩ hakũruta mawĩra maya, mũthuri ũcio waku ndangĩkũrehagĩra gĩa kũrĩa. Reke rĩu tũingĩre kũrĩa iharo-inĩ kũrĩa Josephat Lesiriama nĩwe mũhotani wa mahenya ma Northern Range Lands Trust ma ikereka rĩa mwaka ũyũ akĩhũthĩra ihinda rĩa mathaa 2 ndagĩka 24.2 kĩbũgũ. Josephat akĩrĩkia mbere ya Cosmas ũrĩa ũhũthĩrĩte ihinda rĩa mathaa 2 ndagĩka 30.18 kũrĩkia ihenya rĩrĩ arĩ namba 2 mahenya-inĩ ma maabithaa a kũrira nyamũ iria marĩa mathaganĩtio nĩguo gũkorwo magĩkinyia mũthia gĩikaro kĩrĩa kĩrarehete hamwe maabithaa aya kuma gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika. Gĩikaro gĩkĩ kĩrathaganĩtio gũkũ bũrũri-inĩ kĩna itanya rĩa gũkũngũĩra maabithaa aya oro hamwe na gwetherera kĩhonia mathĩna-inĩ marĩa mamatũngaga marĩ wĩra-inĩ wao wa o mũthenya. Really important bringing the teams from all over the country together here so that they can get to meet each other. Last night they were at the Ranger Village. They were sharing tents from, guys from different teams, rangers from different areas. They've never met each other. And also yesterday we were very lucky to showcase our work, talking to other rangers to show them what are the equipment that we use, which technologies are we using to curb poaching. Na it's our first time, ni siku yetu ya kwanza kuparticipate kwa hii Wildlife Ranger Challenge na tunashukuru Mungu. It was tough, not easy. At first we had some injuries, but the climate also was hard. Kukimbia na kilo 22 kwa kilomita 21 sio rahisi. Ni teamwork, inategemea teamwork vile mtazungumza na pia ni ngumu. Na hau no tũgũkinyĩria mohoro maitũ ma Inoro hwaĩ-inĩ. Nĩ ngatho mũno nĩ gũthiĩ na mbere na gũikarania na ithuĩ. Mũtaũri witũ na njĩra ya ciĩko Liz Wangari nani nĩ tũgũkorwo tũgĩcokereria haha ciĩhanda thaa 3 na ririkana nĩ tũgũkorwo tũkiunanĩra njũng'wa na mũndũ ũgwĩtwo Peterson Wachira nĩwe mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama kĩa arigitani gũkũ bũrũri-inĩ nĩkĩo KUSO. Nĩ tũgũkorwo tũkĩrora mũno mũno ikinya rĩrĩa rĩkoretwo rĩkĩoywo nĩ thibitarĩ cia andũ kĩũmbe na thibitarĩ cia makanitha iria ciugĩte itigũkorwo ikĩoya mũrwaru o wothe ũrĩa ũrĩkoragwo akĩrĩha na kandi ya SHA. Ũũ nĩ kuga atĩa? Nĩ mũtino ũrĩkũ tũng'ethanĩire naguo kwa thikũ cigũka? Maya nĩmo tũgũkorwo tũkĩũrania. Tũcemanie ciehanda thaa 3.